Borithi kuma Kikuyu ni maikitie ngono Justus Otieno uria ni mũrutwo wa mwaka wa gatatũ university-ini ya Nairobi ruhonge rwa Kikuyu thutha wa gũĩkũĩrwo gũtheca mũruna wake na kahiũ na kũmũraga. One student had stabbed another. The student was rushed to PCA Kikuyu hospital, where later on we learned that the student had passed on. We suspect that the death was caused by the stab injury. Kuringana na mũgaceru munene Kikuyu Omodi Ogora, arutwo aya maratuthũrire bara nyũmba-inĩ yao ya gũkoma thutha wa gũkararania ũrĩa ũbatie kũhũra maĩ kĩoro, ũndũ ũrĩa ũratũmire Justus Otieno gũtheca Brian Wambui na kahiũ. Preliminarily, we find that there was a disagreement between the victim and the suspect over issues to deal with the ablution block. And then the disagreement escalated and other friends of the deceased joined in, and that is when the suspect maybe dashed to the house to get a weapon to defend himself. Arutwo angĩ nĩ marahũngwo mahũri igũrũ rĩgiĩ bara ĩno ĩrĩa iracũngĩrĩire njũragano, gũkũ borithi makĩhingũrĩra mũĩkũĩrwo thitango naguo mwĩrĩ wa Brian ũrĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ ya Kikuyu wetereire gwĩkwo ũthuthuria. Investigations were carried out. We were able to apprehend the suspect. The suspected murder weapon was secured, and today the suspect has been arraigned to court. We are seeking custodial orders so that we can further the investigations. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.